Gikundi kia ambunge matongoretio ni mũmbunge wa Embakasi irathĩro Babu Owino ni matetetie thirikari nene ni kiria maugite ni kwaga gukinyaniria motungata kuri muingi na njira iria yagiriire makiria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo ni mahete minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susanna Kumicha thikũ 7 kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rũrũ ni rwehanda rĩngĩ thutha wa thigithigi cia mũgomo wa mandagĩtarĩ. Hau maragucanĩria rĩ niho mũtumia ũrarĩ na mwana wenda arakwĩrĩire, niho mũciari ũrarĩ atwarwo ward ni ũndũ wa cancer ararĩo nĩ ruo, andũ aitũ mekũrĩo nĩ ruo nginya rĩ. President ni egarũre arore kana ena ministers mangĩhota kũmũteithia. And we want that CS to step aside, and we will bring an impeachment motion against the CS for health. We want the president himself to call for a meeting with KMPDU, the leaders who are representing the interest of doctors in this country, and resolve this crisis within a week, failure to which we will announce our next course of action. Miario ĩno yũkĩte rĩrĩa arigitani rungu rwa kĩama gĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Naikuru marũgamĩtie mĩhang'o mũciĩ-inĩ ũcio mũnene wa Naikuru makĩrũrũngana nginyagia wabici ya gavana kaunti-inĩ ĩyo na nginya cikaro-inĩ cia mbunge. Mũrũrũngano ũrĩa ũhatĩkĩte mĩhang'o ĩtiganĩte ta ya ũkui, mandagĩtarĩ magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria makaya mao na rĩu marenda kayũ kao kaiguo makiuga matigũtigithĩria mĩrũrũngano. That we are out for a reason, and if those reasons that we enlightened in our strike notice of the 6 months are not solved, we are not going back to work. Ona kaunti-inĩ ya Meru arigitani no mathiĩte na mbere na mũgomo na mĩrũrũngano makiuga marenda mateta mao makinyĩre matũ mekũmaigua kũrĩa maratetia ũtongoria wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ. This particular time round, we are resisting by all means reduction of any doctor's salaries. Tutaandamana whether for 20 days, for 100 days, for 200 days, and when it comes to kuandamana for a full year. Mũgomo ũyũ wa arigitani rĩu ũingĩrĩte thikũ 13, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arwaru makenyamarĩka matarĩ na ũtungata na mĩario ĩrĩa yĩrĩga ya gwetha kĩhonia ndĩnagĩa na umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.